kindu ingienda wicirie ni kwari muthenya umwe wakomete ni ndwari na ndui kani ugokira no Ngai ni agukiririe hau ni kwari muthenya umwe nduo yo koronaku ona ndui no guka guguteithia andu anyu magigutenga no Ngai ni atwikire murata wa hakuhi ona gukira aria muciaranirwo bururi-ini uyu witu wa Kenya Ngai ni arekire undu wa magegania ndananeka tuthii njira iria menyeretwo ya uitangi wa thakame na mbara hindi imwe utari na kioneki ndwamenyaga rucio rwaku rugaikara atia no umuthi uyu Ngai ni akuhete gitumi gia gukora uri muoyo ni ukiri na gitumi gia kumwira ni wega wina gitumi gia kumwira ni wega hingura kanwa gakwira Mwathani ni wega. We thank you Lord. Ni kwari hindi thu citu cia hingurite tunwa itumerie no ni undu wa tha ciaku Murungu twi muoyo. We thank you Lord. Mundu uri utari wahaturwo handu haritu ndangicokia ngatho no we ui Ngai ni agiranaga kuraya hingura kanwa gaku mwira ni wega. We thank you Lord. Thank you Lord. We thank you Lord. Ni umuthi ndugamite na maguru makwa ni kuri angi me mathibitari maroria kana ni magokira kioho-ini kiu gitanda-ini kiu ni tha ciaku Murungu. We thank you Lord. We thank you Lord. Ni thengio Mwathani ni wega ni utwikite ithaga ritu we ni we rwimbo ruria turaina. We thank you Lord. We thank you Lord and we honor you. Anekio turaiga njaura mirigo yothe iria merito neria mehotho iria tumaga nemone gukugosha ini njaura mirigo yothe nidakunengera njaura mirigo yothe iria merito neria mehotho iria tumaga nemone gukugosha ni twakunengera mirigo itu twaure tondu wi kihoti niguo ithe witu. In Jesus name we pray. Hallelujah. And everybody say amen. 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 Oh, kiro cio ngimuriganitio muhengethi cia Bishop Muthe wegeithia mundu we no gacimairaga ukigeithia andu aria angi tigana na makoro maritu tigana na makoro geithia andu geithagia andu. Amen. Amen. Tucoke tunyitithanie hĩndĩ citũ tukaribishe Gĩthima TV. Wow. Na muikare thi. Thank you muno praise team. Ni wira mwega murutaga. Muthenya wa umuthi ningwenda tuthiathie na hau mbere ya haria twakinyirie muthenya wa Sunday no nigucenjia hanini ni tondu ni tukoretwo tukideal na andu aria me kuria mareciria matiri mubango-ini wa Ngai hihi maundu-ini maria uragerera
ukonaga hingo ciothe tari o shaitani na nĩ Ngai ũraruta wĩra nĩ tondũ arutaga wĩra maũndũ mothe mararutithania wĩra kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Mwathani arogocwo. No mũthĩ nĩ gũgũtwara mwena ũngĩ hanini tugerie kũingaingĩra bũrũri wa kĩroho, na haha nĩ ngwenda ũnyite nĩ tondũ he maũndũ matakahanĩka mũtũrĩre-inĩ waku nginyagia maũndũ fulani macetwo ũrĩa magĩrĩire. Thĩ na igũrũ itigakũhe kĩrĩa we ũtara deserve. Njokera rĩngĩ atĩ thĩ na igũrũ itigakũhe we kĩrĩa ũtabataire. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ Ngai nĩ atũcetete na irathi, na maandĩko mariga roho nĩ ũmwe no agayaga ta ũrĩa ekwenda, angĩ akĩnenehia na angĩ akĩnyihia. Ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ andũ me irathi tofauti, nĩ tondũ nĩ kũrĩ amwe manenehetio na angĩ makanyihio. Maũndũ macio mathiaga ũguo atĩa? Atĩ nĩ kũrĩ arĩa anene gũkĩrĩ arĩa angĩ, na rĩrĩa tũrarĩrio nĩ twĩragwo arĩa gũtĩo matĩo, na arĩa gwĩkĩrĩrwo mekĩrĩrwo, arĩa kwambarario mambarario. Nĩkĩ? Tondũ kwĩna irathi, na icio ciothe rĩ nĩ Ngai ũgayaga. No maandĩko magagĩtwĩra nĩ Ngai ũrutaga mũthĩni rũkũngũ-inĩ, agakĩmũthambia, akamũhumba wega, agagĩtũma arĩanagĩre na anene. Ũcio nĩ Ngai ũrutĩte wĩra wa gũcenjeria mũndũ kĩrathi, akamũruta handũ hethe hatarĩ na gĩtĩo, agatũma athiĩ handũ angĩkĩhekaga gĩtĩo. Na maandĩko magagĩtwĩra atĩ nĩ kuma riri-inĩ ũyũ gũthiĩ ũcio ũngĩ. No nĩ ũkoraga kwĩna angĩ maikarĩte riri-inĩ ũmwe ihinda iraya. Ũguo nĩ kuga kĩrathi kĩu ndarĩ arakĩra. Nake Ngai rĩ nĩ akĩrĩ njĩra ciake cia ũrĩa atwaraga andũ irathi icio ingĩ. Na mũndũ wĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ nĩ ngwenda ngwĩre we ũtonyire haha na we ũratwĩrorera kũgera Gĩthima TV atĩ mũgambo wa Ngai ũmũthĩ nĩ ũrathiĩ gũgũcenjeria kĩwango. Hau ũrĩ Ngai nĩ arathiĩ gũgũcenjeria kĩwango. Mwathani arogocwo. Ndenda gũkwĩra gũtirĩ mũndũ watuĩkire atatuĩtwo, gũtirĩ mũndũ watuĩkire atatuĩtwo. Na nĩ kũrĩ Ngai, andũ arĩa Ngai aharĩirie na akamahe ũhoti wa gũtua arĩa angĩ kĩndũ na magatuĩka. Mwathani arogocwo. No Ngai ũraruta wĩra, no kwĩna andũ ahetio ũhoti wa gũtuaga arĩa angĩ kĩndũ na kĩu mamatua rĩ magatuĩka. Mwathani arogocwo. Mũtũrĩre ũyũ nĩ ũrĩ irathi, na kwĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai endaga mũndũ athiathiĩ, kwĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai endaga ũcenjie ngiraũndi ya hau ũrĩ, he hĩndĩ Ngai endaga ũcenjie ngiraũndi ya hau ũrĩ. Reke thome maandĩko matũhe mwerekera. Exodus Exodus 18 mũhari wa 25. Tengera hau tuthi marathon nĩ ũndũ wa time. Musa agĩgĩthura andũ arĩa ahoti kĩrĩndĩ-inĩ kĩa Isiraeli. Musa agĩthura, hau nĩ andũ mathurwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa angĩ. Akĩmatua anene a kũroraga andũ nĩguo mamathage. Nĩwe wamatuire, akĩmatua anene agwĩka atĩa? Akũroraga andũ nĩguo kwĩna andũ moywo matuo agwathaga ngiri na ngiri. Nao andũ acio
agwathaga magana na ona age ikumi age magituo anene ya makumi. Ucio ni Musa. Botige na Biblia no yaku, botige nayo we nginya riu ndugutiga nayo. Musa oka ero ni Jethro father-in-law, wira uyu uraruta ni ugukurituhira muno, gutawara andu aya ni ingi muno, ni ukwenda wambararia andu fulani umahe hinya wa gutwika. Ti Ngai uguka kumatua. Thiini wa Musa kwina hoti ati kiria kugaira kiu ni utwikaga. Anyita mwe akimoya kiwango akimatua agwathaga makiri, akimatua agwathaga ma 50, akia makumi, na kiria gutuaga kiu ni watwikaga. Amathani arogocwo. Kiria gutuaga kiu ni kio watwikaga. Thogora ucio niguo wagiaga iguru riaku, na roho uria utawaraga makiri ukagia iguru riaku. Mathani arogocwo. Toria umuthi twi haha ni ukoretwo kiwango kiu ihinda iraya. Ni ndirenda ucenjie ground. Kwina maundu ndirenda ume thiini wamo, na tutanathie haraya ground yaku ni rathi gucenjia. Mathani arogocwo. Ni kuri andu Ngai atwite agucenjagiria ria kirathi na kuongerera ria value. Riu were we wa bei iriku, tondu ndukagurwo bei iri utari wayo, ndukagurwo bei iri utari wayo. Na nikio ndakwira thina iguru itigakuhe kiria we utabatie kwamukira, ni tondu bei yaku niyo wamukagira. Kiria wamukagira ucio niguo thogora waku. No ni ngwenda ngwire Ngai witu nake ti muri ang'uru, ni acenjagiria andu kirathi. Hena mwanake wari njera wetagwo Joseph, na kiuma njera ari o mufungo tari angi. No riria arugamire mbere ya Firauni, Firauni riria aigire mwanake uyu ni atwika ona bururi wa ugeni, akimucenjeria kiwango immediately. Mwanake orari mufungo, maisha make magicenjia oro rimwe tondu he mundu wa mutua. Mathani arogocwo. Ni andu matuaga aria angi magatwika. Ungitua wa gwathaga makiri ni aria mena uhoti ucio ni utwikaga. Na maandiko maroiga uria mumucu gatagati kanyu akaigataga ngiri. Uhoro wa makumi ti wa kiwango gitu, uhoro wa magana ti wa kirathi gitu. Maandiko maraiga uria mumucu gatagati-ini kanyu akaigataga ngiri. Mathani arogocwo. Ndanyita muturire waku wa kimbeca. Ngoria tuingire kiroho hanini, tucenjie ground. We need to take off. Twirani we-ini riu reke twambate. Mwathani arogocwo. Ni ndiraiga na authority ria Ngai ahete. Ndanyita muturire waku wa kimbeca, ndanyita muturire waku wa kibiashara, ndanyita muturire waku wa kiuturo. Amukira neema ya makiri we. Bwana asifiwe sana. Amukira neema ya gwathaga makiri we. Ni nginya riria ugacenjerio kiwango noguo kamukira kiu wekirwo gutwikaga. Bwana asifiwe sana. Riu iweri ugaga andu ni maguthuire, ugaga andu ni magukuaga wana, na rimwe ukanagenaga ukamuragia muguaga atia. Tareke ngwire andu magukuaga uguo uhana, gutie kindu kingi magagukua nakio, no noguo hiana uguo niguo andu magukuaga. Ni tondu ucio niguo thogora uria wikiritwo, na thi ndigakuhe kiria utara deserve.
Riu hihi weri wikiritwo thogoro hana atia? Thaburi 16 muhari wa 6 na tuthi henya. Thaburi 16 muhari wa 6 tuigue ni kuri andu Ngai agaire agakimatwara kundu kungi kwegega gukira aria angi. Are you there? I'm there, sir. Athoma hau wigue. Iroiga thanju ciakwa njatũrĩirwo kũndũ kũrĩa gũthaka. Nathikiriria rĩrĩa twarĩ kwa mufe gutura ati thanju ciakwa ndimwatũrĩre. Tucokere hau rĩngĩ. Thanju ciakwa njatũrĩirwo niwe Jehova. Ni Jehova ũgĩtũmĩte ati we thanju ciaku nĩ ikĩgwĩte kũrĩa gũthakama. Tareke ngwĩre kaũndũ. Mũtũrĩre waku ndũkamũkĩra kĩndũ nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ũgacenjerio thanju ciaku. Nĩ kũrĩ maigĩtwo handũ hanini mũno, angĩ maigĩtwo handũ mahihinyĩrĩirio biũ ta Jabezu, atĩ narĩ korwo wanjaramĩria mĩhaka. Tareke ngwĩre maũndũ marĩa makũgitĩrĩte hinya nĩ tondũ playing field yaku kana kĩwanja gĩaku gĩtirĩ kĩraramio gĩgagĩcekerio, ũgacekeherio kĩwanja kĩa mbeca, ũgacekeherio kĩwanja kĩa ũtũũro, kĩhiko gĩaku, ũgakorwo mĩhaka yaku nĩ mĩkundĩrie mũno. Thanju ciaku-rĩ igakorwo itigwĩte kũrĩa kwega. Na nĩkĩo ũrakora Mũitũ thanju ciao ciagũire kũrĩa kwĩna mahiga, atĩ mbegũ imwe nĩ ciagũire mahiga-inĩ. No ũkorwo we thanju ciaku cianyugutirwo kũrĩa kwĩ mahiga. Kwĩna angĩ merũ nyanjara-inĩ na gũtangĩkagĩa mũndũ ũkũmagĩra kũu rũnyanjara-inĩ matikoima. Thanju ciao nĩ igwĩte rũnyanjara-inĩ. Kwĩna angĩ thanju ciao igwĩte mĩigua-inĩ. Gũtirĩ hĩndĩ andũ acio magakena, matũraga marĩraga atĩ atũraga ũragia kaĩ nĩ ngarĩa na thayũ, nĩ ngakoma ũtukũ ũmwe gũkĩe ndĩna thayũ. Thanju ciake igwĩte kũndũ kwĩna mĩigua. Tareke ngwĩre na kwĩna thanju ingĩ igwĩte kũrĩa kwĩna tĩri mũnoru, na icio harĩa igwĩte mĩtũrĩre yao nĩ mĩega, maikarĩte mũtũrĩre mũgacĩru. Rĩu hihi werĩ wĩikarĩte thanju ciaku igwĩte kũ? Na haha nĩho ũrakora mũndũ ũratũra mũhoyagĩra no ũtũro wake ndũcenjagia. Why? Thĩna ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ thanju ciake kũrĩa igwĩte. No kũrĩa igwĩte mahiga-inĩ, ingĩ igwĩte kũndũ rũnyanjara-inĩ, na angĩ ona matigwĩte kũndũ, angĩ nĩ marefugee. Acio gũtirĩ nginya kĩndũ mangĩ on. Mũndũ ũcio no ũkĩgeria kũmũiguithia no agĩe gatĩri, ndangĩgĩa. Na ti kwenda gwake, nĩ tondũ we ndahetwo ha gũtũũra. Mũndũ ũcio erĩtwo gũtũũra ũrũraga. Thanju ciake igwĩte gũkorwo refugee. Ahana ethari ngũĩ arĩa matũraga hema-inĩ. No tareke ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia maũndũ. Ndĩraiga nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia maũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciarĩ Misiri, ona wakorwo ti bũrũri wao kĩũmbe, mũthamaki ũgwĩtwo Firaũni nĩoigire ta kuona bamĩrĩ ĩyo nĩ ya Jusufu na nĩ mokĩte bũrũri ũyũ witũ, na tondũ nĩ bũrũri wa ũgeni tũtikwenda maikare ta andũ matarĩ kwao, nĩ maheo thanju mwena wa Goshen, mwena ũrĩa mũnoru mũno,
nĩ maheo thanju ciao kũu ona wakorwo me bũrũri wa ũgeni matigaikara gũkũ ta refugee. Mwathani arogocwo. Ndĩrarĩria mũndũ ũtũire Nairobi ĩno kana kũrĩa guothe ũkoragwo we ũratwĩrorera, ngaya nĩ bũrũri wa ũgeni, no wakwĩra kũu ndũngĩgĩa na tĩri wĩtagwo Goshen. We to nginya ũkorwo kwene atĩ uwage tondũ wĩ kwene ndũngĩgĩa kĩndũ. Mwathani arogocwo. Kwĩna andũ me Nairobi ĩno na nginya gataitũ ga tĩri ndarĩ akanyita ũguo na moko, ehokaga mũgũnda ũrĩa wĩkwo gĩcagi. Gũtirĩ mũndũ ũtokire na indo ciake gũkũ thĩ ĩno, tiga rĩu kĩu gĩa aciari aku oro nawe wokire na ũtonga waku, na ĩkorwo kĩndũ gĩaku ndũrĩ ũrakĩamũkĩra, nĩ watwarirwo njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, nĩ watwarirwo rũnyanjara-inĩ. Ndanyita mũtũrĩre waku ũmũthĩ, ndanyita mũtũrĩre waku ũmũthĩ, nĩ ndagũcenjeria ngiraũ, nĩ ndacenjia thanju ciaku irogwa kũrĩa kũnoru mũno. Atĩ Musa, tua andũ aya kĩrĩa ũkũmatua, na kĩrĩa ũkũmatua kĩu nĩkĩo megũtuĩka. Nĩ kũrĩ andũ matuaga harĩa angĩ kĩndũ na magatuĩka. Ta rĩu wendaga kũrora ũmũthĩ tũkĩrĩkia gĩthomo gĩkĩ, mũtũrĩre waku ũgũcenjia kuma haha, tondũ no nginyagia ground ciaku icenjie. Thĩ ndĩgakũhe kĩrĩa we ũtekĩrĩtwo thogora wakĩo. We nĩ ũracenjia thogora. Thĩna waku nĩ kĩrĩa we standard ĩrĩa wĩkĩrĩtwo thĩ ya kĩroho. Mwathani arogocwo. Na tondũ maũndũ mothe mambagia kĩroho matanoka kĩmwĩrĩ, ndagũcenjeria ũtũũro wa kĩroho, ndagũcenjeria mũtũrĩre wa kĩmbeca, mũtũrĩre wa kĩindo. We anjia kwamũkagĩra indo we. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa Musa atuire andũ acio no kĩo matuĩkire. Kĩrĩa matuirwo nĩkĩo matuĩkire. Ndũgatuĩka ũtatuo. Rĩu ũcio mũriganĩtie rĩ, wa mũrororo tarĩ wa mbei ĩrĩkũ? We ndũrore mũndũ we, wakorwo ndũkũmũrora andũ kĩrore, we wĩ wa mbei ĩrĩkũ? Unasumbua watu hapa, wewe wa thogora ũrĩkũ? We nĩkĩo ũtararora ũcio? Ndũtige gwĩtua wa kanitha mũno, hũthĩra maitho. Mũndũ ũcio mũriganĩtie rĩ, nĩ wa mbei ĩrĩkũ? Ta mũhe thogora, mũhe thogora, mũhe mbei. Ena mũndũ tana thogora hau nĩ makiri. Wewe wa mbei ĩrĩkũ? What are you worth? Wewe wa thogora ũrĩkũ? Tondũ thogora ũcio ũguo nĩguo andũ magũkuaga, kĩu ũguo marakuona. Mwathani arogocwo. Ũguo andũ marakuona, ũguo nĩguo magũkuaga. Nĩ gũkĩrĩ andũ angĩ mahekete gĩtĩo, ũkarora mũndũ ũguo ũkamenya mũndũ ũyũ ena thogora, akaheka gĩtĩo. Ndagũcenjeria kĩrathi we, ndagũcenjeria kĩrathi we, nĩ ndagũcenjeria mbei. No korwo nĩkĩo magũkuaga wana, niĩ ndagũcenjeria mbei. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre, mũgũnda ũrĩa wĩrwo mũruti arĩa mendagia tĩri, na ũrĩa buroti ĩrwo mũruti, na ĩrĩa ĩ haha Rũirũ, ciothe no buroti, no thogora, no thogora. Mwathani arogocwo. Nĩ ũraigua tĩri? Haya, kĩreke gĩkũhe mũhiano ũngĩ. Mũgũnda ũrĩa wĩ Marindi na ũrĩa wĩ haha Kamuru nĩ thogora, no ciothe rĩ nĩ buroti, no nĩ kũringana na harĩa rĩ. Mwathani arogocwo. He hĩndĩ gwitũ Mũcatha orona nginyagia gũtirĩ mũndũ ũngĩerirĩire gũka gũikara kuo, kwarĩ kũũru biũ. In fact, niĩ ndiugaga nĩ Mũcatha. Kũu nĩkuo kwainirwo nĩ mũthuri ũcio, my grandfather. Nĩkuo tũnyina twathambagia ngirathi. Hau Mũcatha nĩ kwarĩ gatũra getagwo Wĩrũmĩre indo cia tũhũ. Endagĩrio Chang'aa na endia rĩ mendagia nginya na arĩ ao. Nĩ woragio kana ũrenda service yothe ya kũrĩo
hakiri na gutanukwo kimwiri na nikio gwetagwo wirumire indo cia tuhu na ndakwira orona ikihoria andu maitho ati ona mwahoria no tukumenywa turi oku tukimenywa Ngai nĩ mwega niĩ ndiakĩhorire maitho no nĩ ndamĩringaga piũ haiya kawe nĩ horo itherũ piũ na arata mwakwa nĩ makuire angĩ marutagwo maitho makorana kuu marĩ orage na hĩndĩ ĩyo nĩguo kwa anake moragagwo na nĩ mũrakĩririkana nĩ oragaga njamba citũ no Ngai nĩ atũhithire na ndugeci ati ningĩ ndakĩrĩ o mwega ni nĩ gũcenjia ndacenjetie ngiraundi acio angĩ makĩrega gũcenjia tene makĩguthũkĩrwo nĩ mũthuri ũcio maguthũkagĩra makĩũragwo no niĩ ndĩ muone njũĩ nĩ tha cia Ngai ciahithaga getha ngakorwo ndĩ kĩrĩa ndĩ ũmũthĩ na ngateithia mũndũ ũmũthĩ Ngai nĩ acenjirie ngiraundi ya gwitũ mũcatha atĩ tũburoti twĩho kana mĩgũnda yarĩ valueless rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ tũkoragwo tũikarĩire mamirioni we wakorwo wa Mũrang'a niĩ ndĩ wa haha Kiambu mũcatha na itũ kaburoti kanini no kona ũkagũre kwanyu guothe. It's not a joke. Eno tigũthaka tũkorwo tũikarĩire mbeca my friend kanini ũguo no thiĩ ũkagũrana na gũkũ maĩka 20 na 30 na kũu 50 nĩkĩ nĩ value yacenjio na yacenjio nĩ gũkorwo bara nĩ yagera haha nĩ kwakwo Two Rivers nĩ kwanja gũka maũndũ maratũma tĩri o appreciate ũguo nĩguo ndĩroiga no ũcenjerio value no ũcio value ũrĩa andũ marakuonaga matige gũkuona ũguo rĩu Mwathani arogocwo nĩ ndanyita mũtũrĩre waku rĩu o harĩa hothe ũkoragwo value yaku ĩrambia gũcenjia rĩu wakorwo hanyu hatingĩrageria kĩndũ gĩa bata nĩ gĩkũgerera ho nĩ ũndũ waku ũcenjerio value Bwana asifiwe sana ũtindaga ũkĩnegena mũthuri ũcio nĩ agũthũire no ũkorwo hihi nĩ kĩrĩa onaga nĩ value ĩrĩa wĩnayo geria gũcenjia no ũkorwo ũrabatara tu gũcenjia kamwĩhumbĩre tondũ no ũkorwo ũgĩtindaga na marinda mahana magũthiĩ gũkama kuma Monday nginya Sunday maguta ndũgacenjia wĩhakaga marĩa metagwo maremis na nĩ manungaga mbio wĩhake kĩndũ kĩranunga wegega kĩndũ kĩranunga wega na nĩ wĩiguaga gũkuhĩrĩria gũkĩnungĩra cenjia value cenjia kinya mwĩhumbĩre cenjia macuĩrĩ mau ĩkĩra gĩcuĩrĩ kĩegega we tarora ũcio ũngĩ mũriganĩtie rora value rora value rora value we rora value ahuana atĩa njuĩrĩ kinya blow dry ndũngĩka na nĩ acirikia ngaigana blow dry kana ũkĩgũra kĩbo wĩcinage ũcenjie value tareke kwĩre ambia hau ũrĩ gũcenjia kĩrathi maandĩko mariga Ngai agĩraga mũthĩni rũkũngũ-inĩ akamba kũmũcenjia value ya ũrĩa ahiana agacoka akamũtwara kũrĩ anene tondũ ndangĩthiĩ kũrĩ anene ahana ũguo Ngai arogũcenjeria wardrobe yaku arogũcenjeria wardrobe yaku arogũcenjeria mũtũrĩre waku wa kĩmaguta wa kĩmwĩhumbĩre wa kĩũtũũro in the name of Jesus ũtanathiĩ kũrĩanĩra na anene mind you nĩ kũrĩanĩra thikĩria nĩ kũrĩanĩra mũtugo waku wa kũrĩa nĩ ũrĩkũ ndũkahana mũndũ ũngĩ itegũkwĩra nũ ngĩoya mũndanda ũcio ngĩũtwara handũ
ti ucio mudada ucio ngi utwara handu ndagicirĩtie no tũgĩikaranie no nĩ very disappointing harĩa aigĩrĩirwo sausage mũthecere ndaramenya mũthecere wa boko ũrĩa ũnyitaga boko ũgatheca ucoke ũnyite kahiũ rĩu mũthecere wake nĩ ta ũrĩa atindaga agĩcimba kwao nyamũ ĩyo atheca ĩkĩgamba cia ngĩmwĩra wetigana na maũndũ mau wethi hara sinki-inĩ wĩthambe moko ũnyite nyamũ ũrĩa ũmĩnyitaga tondũ nginya afu nĩ kũrĩ njoka cia gĩcagi na cia taũni njoka nĩ irĩ kĩrathi my friend njoka nĩ irĩ kĩrathi wahota gũkora njokera ĩna mũndũ ũcio ona ararigwo nĩ kĩĩ gĩkĩ ũramwĩra thece tondũ gaka abatiĩ gũkaihũria kanua ithiĩ rĩmwe na gakameria gaka we ũgĩgatinio ũguo atĩ ararigwo nĩkĩ kĩnyamũ kĩu agakĩoyaga gĩkĩra kanua ona ndatanukaga mũno nĩ tondũ njoka nĩ irĩ kĩrathi Ngai arakũharĩria gũthiĩ kĩwango kĩngĩ atĩ mwarũgama raini-inĩ mwĩkĩrĩre wario ona nĩ ũrorio nĩ ũrĩa ũraihũra mko wa ngapi tondũ mũrĩre waku ti wa itherũ cenjia kĩrathi cenjia nginya mũtanukĩre tegũtanuka indo tarĩ Big G gĩa na kĩrathi gĩa na ga standard cenjia vario na nĩguo ũronawe rĩ ũtuo nĩ andũ kĩndũ rĩ amba introduce cenjia vario cenjia standard cenjia mwĩkĩre waku wa maũndũ cenjia nginya muonere wa maũndũ Mwathani arogocwo Musa akĩrwo tua aya amwe matue a makiri arĩa angĩ matue a magana arĩa angĩ matue a 50 angĩ a 10 na kĩrĩa Musa matuire kĩu nĩkĩo matuĩkire kĩrĩa Musa matuire kĩu nĩkĩo matuĩkire ndahoya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ standard yaku ĩcenjie atĩ wĩ mũharu mũno mũhuko nĩ ngiri wĩ mũharu mũno ndaiga wĩ mũharu mũno ucio nĩwe mũndũ ũrĩa mũharu mũno nĩ ngiri Bwana asifiwe sana na hĩndĩ ona wacenjerio to kĩmbeca wakorwo werwo ũringataga makiri nginya kĩroho mũhoere waku watua gũikia ihoya rĩringataga ngiri thũ ciaku ciriumbũkaga ngiri mwena ũyũ ngiri mwena ũyũ ũngĩ tondũ we wathaga ngiri mĩena yothe Bwana asifiwe sana ndamũtua a makiri tuĩka wa makiri ona thiĩ kĩwango kĩu kĩngĩ tuĩka wa makiri 10 tuĩka wa makiri 100 in the name of Jesus kwĩna maroria hau ingĩgĩcenjerio ground yakwa atĩa na niĩ nyendagia manyeni kana nyendagia thubu o hau ũrĩ Ngai agũcenjagĩria o hau ũrĩ hĩndĩ ĩrĩa wacenjerio ground yaku ndũbataraga kũng'ang'ana maũndũ nĩmo mambagia gwĩtwara Mwathani arogocwo Revelation 11 kũguũrĩria 11 kũguũrĩria 11 na tũthiĩ ihenya mũhari wa mbere ũraiga atĩa brother ngĩcoka ngĩnengerwo mũrangi wa gũthima ũhana ta rũthanju ngĩrwo atĩrĩ ũkĩra ũgathime hekarũ ya Ngai ona kĩgongona nakĩo na ũgere arĩa marathathaiya Ngai kuo na wĩke atĩa ũgere ũthime ũmathime you scale nginya arĩa thikĩria haha tigana na Biblia nĩngwĩrie no yaku
Raha. Ngai nĩ akinyagia kanitha hau. Harĩa atũmaga mũraika ũrĩa ũkaga gũthimĩra andũ thanju ciao. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai akinya neema ĩyo, akoragwo arongoretie kanitha ũcenjie kĩwango. Na nĩho hau nĩho ndĩrenda ũnyite tacokera mũhari wa mbere. Tũthiĩ hinya. Ngĩcoka ngĩnengerwo mũrangi wa gũthima ũhana ta rũthanju. Ngĩnengerwo. Ngĩĩrwo atĩrĩ. Ũkĩra ũgathime hekarũ ya Ngai. Ũkĩra ũgathime hekarũ ya Ngai. Ona kĩgongona onakĩo. Orona kĩgongona. Na ũgere ono marĩ o gĩthomo-inĩ gĩkĩ tareke ngwĩre nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai atũmanaga na aneana rũthanju rũu rũkoragwo rwĩ rwa gũcenjeria andũ mĩtũrĩre yao, atĩ harĩa rũthanju rwaku rũgũthimwo atĩ no ũgere arĩa me kũu marathathaĩra kũu ũmagere o mũndũ ũmũthimĩre thanju ciake, na hĩndĩ ĩrĩa rũthanju rwa gwaku rĩa kwega rĩ maica maku magacenjia. Mwathani arogocwo. Rũthanju rwa Jehova rwĩ nyũmba ĩno ũmũthĩ. Twanyita rũthanju rwa Jehova nĩ twathima maĩka maku, tondũ we nĩ ũrathathaiya Ngai nyũmba ĩno rĩ, thanju ciaku irogwa kũrĩa kũnoru. Ndanyita mũtũrĩre waku ndakũruta mahiga-inĩ, ndagũtwara kũrĩa kũnoru. In the name of Jesus. Atĩ rũthanju rũu rĩ, arĩa mathathayagia kuo rĩ ũmagere, nĩ tondũ rĩrĩ no ũkorwo he kĩndũ ũtamũkĩrire kwanyu. Ngengwĩre nĩ kũrĩ rũthanju rwa Ngai rũkaga kĩgongona-inĩ rũkanjia gũthimĩra andũ thanju ciao. Bwana asifiwe sana. We kĩrĩa ũtagĩrĩire kwanyu kwa Ngai nĩ kũrĩ, na thanju ciake no ikũhe kĩndũ andũ matangĩciririe no ũgĩe. Bwana asifiwe sana. Ngai no agũcenjerie kĩwango, akuoe kĩwango, agũcenjerie ngiraũndi, andũ magatiga gũkuona ũguo makuonaga. Gweka rũgano kanini. Hĩndĩ ĩmwe harĩa Mũcatha cukuru-inĩ tũkoragwo twĩ imwana nyingĩ, na angĩ ao mendagia bangi hau, no ũrona nĩ no ndakĩmendagia no ndiakĩhĩtuaga nĩ ndĩrendia. Nĩ ndamĩta ũru, ndendagia Wanjakoya. Na reke ngwĩre handũ hau hatiarĩ hega, nĩ tondũ nĩ waciarwo family nĩ wakora nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte, nĩ atindĩke mũno, nginya kĩothomo nĩ kĩarema, nĩ kwaga mbeca cia gũgũtwara cukuru ũthiĩ na mbere na mathomo. Rĩu no nginya ũkĩingĩre harĩ rika wanjie gwĩka ta ũrĩa mareka, wĩkĩingĩra bangi-inĩ Wanjakoya, na tũkĩmĩendia we. No reke ngwĩre hau kĩarĩ kĩwango gĩtarĩ na value njega, nĩ tondũ mũndũ wothe ũrakuona hau onaga mũkora. No hau no ngeraga ũmũthĩ ũyũ ndĩ mũthĩ ũngĩ ũcenjeirio kĩwango. Arĩa manyonaga kĩwango kĩu rĩ, rĩu Ngai acenjia rĩ, nĩ mamenyire mũndũ ũyũ nĩ acenjeirio kĩrathi. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo ndiahanaga ũguo, no ũmũthĩ ũyũ ndikĩhana ũguo. No na hau ũconokeire bũrũri ũcio wakwagĩrwo gĩtĩĩo, o hau no Ngai okaga kũgũithia rũthanju rwaku, na rwagwa no nginya mũndũ wothe ambe onere acoke Ngai agũtware kĩwango kĩu kĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩciria atĩ nĩ megũgũthekerera ihinda iraya, nĩ tondũ hihi matioĩ atĩrĩrĩ, kwa Ngai rĩrĩa tũkire nyũmba yake rĩ, nĩ atũmanire rũthanju. Maandĩko marĩ na ngĩona rũthanju, ona we ndũkũĩ
ati ruthanju rwa Ngai ni rukire ruria rugaga ati thimira o mundu wothe urathathaia kou umuthime na ruthanju rou na kirio kuga atwekere kiu nikio atwikaga Mwathani arogocwo atigira mucii utanoka guku matigukuona guo ringi ni tondu wake ruthanju ni rugucenjeria thanju ciaku irokianjia gucenjia kuma ndagika ino thanju ciaku irokianjia gucenjia kuma ndagika ino nona biacara uraruta ukang'eng'ana ndukung'eng'ana ringi why ruthanju ni rugagucenjeria giraundi kwina andu maroragia mawira na matiraheagwo mawira ni undu waki ndungiraheirwo kiria utara deserve ndungiheo kiria we utara deserve niki tondu nduri kiu ona wathi kuria wira ukoimwo ni undu waki nduri wa kiwango kiu no nginya ugicenjerio kirathi niguo thi yanjie gukuhe na maandiko oroiga Ngai God will supply. God will supply. According to your needs. Ndokinya kiocenjerio kiwango getha riu ningire twike ibataro tondu hindi ria watuo prime minister ta Joseph no nginyagia riu ni kwage ibataro ria mundu uyu aiguo maica ma prime minister mundu uma njera ni atuo mutongoria wa bururi muthamaki ni amwe akiwango tareke ngwire immediately riria muthamaki amutuire prime minister maundu magicenjia ni tondu kwina need ya gutua mundu uyu kiwa tuo o hau agitu akiheo nyumba o hau arugamite hu akiheo mutumia o ari o hau akenja guthamaka akiheo ngari ria yake ri ya muthamaki niki o riria tuirwo ri supply yambia guka o riria tuirwo ri riria gitwika ibataro supply kanjia guka reke ngwire wamukagira kirio twikite kirio twitwo iyo niyo yugaga revo yaku ya kwamukira Mwathani arogocwo we ndagucenjeria kiwango we no ndirakuririkania ringi ndagucenjeria kiwango nini ndagucenjeria kiwango no tangicenjerio kiwango nduga supply ro wala siwe sana reke ngwire nona omo iyo wonaga no iria ya tene ikaribrado ikongererwo value ni packaging tu ya cenjio na yongererwo tumaraci na nyamu cia gutuma ihote gutheria nguo makiria no mweria igacenjio kiwango we ni urabatara gucenjio kiwango uri brado na nikio Ngai ya muthini aba kumuthambia aba gucenjia uri ahiana niguo ahota gukuintroduce kuria neneri aba gucenjia githithi giaku aba gucenjia mwikirira waku aba gucenjia muikarira waku na nikio Ngai egukuruta hau uri agutware nyumba ingi nikio Ngai egukuruta hau uri agutware ngari ingi nikio Ngai egukuruta hau uri agutware estate ingi wae Ngai nyagucenjagiria giraundi getho twike kiria renda Bwana asiwe sana atingiona ruthanju ruria rwari rwa guthima na guthimira miturire ya aria mari hekaru-ini riu weri muturire waku kuretwo hana atia sofa ruthanju rwa Ngai no ru rungi gucenjeria na Musa eno hoti uri naguo agutua na watwikaga Mathayo 20 tuthi henya Matthew chapter 20 muhari wa 10 nao aria mambere moka makigereria ati o ogera mihumu
nao aria a mbere moka aria a mbere moka hau uri manuthu ere ukaga magana girigana tondu we nduhetwo kuoyaga mururumo omwe maika maku ni makunderie we uretia hinya wa mugunda na we broti ndinagwika uru githe tutirikanire ati ugwate ciringi githe kiu tikio kiwako giaku kiria turikanire we ndi kwa ciringi ona akorwo ikirie thinacara tuiguithaniirie nawe ndiri kwa ciringi niyo ni ura deserve oya o kiria gi giaku withiire oya kiu nikio kiwako giaku turikanire urute wira na warikia hwaini ndikuyo ciringi ndua mbeca ciaku muthuri nduhure weru tondu kiu nikio turikanire ni kwenda ndenda kuhe ucio wa thutha o tawe ni ni ndenda na neho gwiraga ngai onekanaga tari endete andu amwe muno tondu kwina matarang'eng'ana kugia no ngiatinda kihura gibarwa kuma rucini atinda riũa-inĩ na ndakwĩra ũũ hena waingĩra ithaa rĩmwe arĩhwo o ta icio we watinda ũkĩrĩmĩra nĩkĩ githĩ tũtirĩkanĩire nawe nĩ ciringi mũthenya mũgima kwĩna ũngĩ kĩwango gĩake nĩ gĩa ciringi ithaa rĩmwe. Can you imagine ati we kĩrĩa wamũkagĩra na mathaa 12 kwĩna ũngĩ amũkagĩra na ithaa rĩmwe nĩkĩ thanju ciake iguĩte kũrĩa kũnoru ũcio tu wa gũtinda akĩng'eng'ana ati githĩ tũtirĩkanĩire nawe nĩ ciringi na wanegena nĩkĩ ati tondũ ũrĩa nĩ amũkĩra na ithaa rĩmwe oro nake nĩ ũrĩa tũrĩkanĩire nake nĩ harĩa nake ndĩmũthimĩire. Mwathani arogocwo ĩ arogũcenjeria mũtũrĩre ũmũthĩ nona hau riũa-inĩ ũtindaga ngai arogũcenjeria mũtũrĩre ũcio wa riũa-inĩ na wakwa nĩ ũrĩtindaga riũa-inĩ ũrĩa amũkagĩra mũcara mũnene gũkĩra wa mũndũ wa ithaa rĩmwe. Mwathani arogocwo we ũrutaga wĩra nginya moko nĩ momire moko mo menyewe nĩ momire nĩ wĩra mũritũ. I appreciate wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ andũ a Kware mũndũ ũcio atinda akĩhũra mahiga nginya marĩtuĩka kagoto ũcoke ũgĩthiĩ kũmũgũrĩra nĩ ũra negotiate ũkamũgũrĩra tarĩ na atinda hau akĩnyuĩka thakame no he mũndũ ũgũka na rori amũgũrĩre ũrĩa kwenda na mũndũ ũcio ndarĩ na option tiga kwendia tondu no korwo hiyo naga kwendia ndarĩrĩa na andũ othe rĩ nĩ ngwĩrire tũtiganaine roho nĩ ũmwe no agayaga ta ũrĩa ekwenda amwe akĩnyihia arĩa angĩ akĩambatĩria amwe akĩnyihia arĩa angĩ akĩambatĩria tareke ngũrie andũ
andu acio ni aruti wira na kio nio mara deserve kuheo musara munene mararuta wira wa njogu no maraheo musara wa muthwa wira mararuta wa njogu no maramukira musara wa muthwa riu hihi weri ukoretwo kiwango kiriku ati kwi mundu wi handu system ne mwitikiritie wiona ndarabatara kuruta wira ndarabatara guthi kurora tu uguo na maitho agacaina akoima na mbeca ikaingira na mbeca iraingira mbeca ati we ugutura na mbari yanyu murutaga wira mutikamukinyira no we ni urutaga wira no we wira wake ndarabatara kuya kindu no gutonya rore acaine oime no we no kinya wingire tene na wandike handu ibuku-ini ni wingirire no kiuma urutite wira wa njogu no wamukagira musara wa muthwa ndahoya ruthanju rwa Ngai rurogucenjeria muturire waku. Jabezu akiona nie ndi muhinya muno nie ndi mutindika muno maito nie anengenye kirumi kihinyite nie ndihotaga kwigarura maika makwa ni manini muno ndire megariurire nari koro wa njaramiria mihaka yakwa ndirotwika ihoya riaku muthenya wa umuthi ati Ngai arokwaramiria mihaka ya kibiashara ya kiuturo ya kimucie thayo waku ni mukunderu muno Ngai akwaramiria mihaka ya thayo kibeca wi mukunderie muno Ngai akwaramiria mihaka ya kibeca ni tondu ndukamukira kiria we otatwikite wakorwo wi ngombo uria mukagira mucera wa ngombo kurwaga gutwika uguo Ngai arotucenjeria kiwango aya gwako gwaku kuruge mwathani njenjeria maika makwa njenjeria thanju ciakwa njenjeria thanju ciakwa nari korwo wanjaramiria mihaka maandiko maraiga Ngai akimwaramiria mihaka Ngai akimwaramiria mihaka no gukorwo we ni tondu wa bei iria uhetwo nikio wamukagira muturire uhana uguo wakorwo wikiritwo thogora wa ngombo nduri hindi ukamukira mucara ukirite wa ngombo wakorwo kwanyu mweri wa mugutura mwithi utagiuka mundu aige andu anda macenjeria kiwango mugutura muri othi no tikuga ati muturutaga wira tikuga ati muturutaga wira hena mundu ungi wirigite kunjira ati kwao othe marutaga wira wa maidi kuma uria mukuru nginya uria munini gutiri wira ungi marutaga ndiriga wira ucio ni muru ndirenda kuga family ngima yikirirwo standard ya ati inyue no mutwekire maidi kwene ground yao ira dictate ugu na wamurora ukamuria winama we maidi tonda hana uguo ni urona ahana Jabezu maandiko maraiga ari mundu mutiku Jabezu ena maguta maguteka thiini wake no mari maihinye mari thanju-ini iria ngunderie muno no ukorwo kiri ohana tikio wikaraga na tikio ri thaici ni tondu kiu gi thiini ni gikundererie ni kirabatara mundu wina uhoti wa gukiramiria mihaka kihote kwiyumiria mwathani arogocwo kiu andu makuonaga gi thiini waku kirabatara mundu ungikweramiria mihaka kianjie gucera kianjie kwiyumiria mwathani arogocwo ni undu wiruo muno ati urakombwo ni andu tondu ni marona hana mbeca icio no mane ati nduri nacio no thiini ni kuraiga mundu uyu kira gi thiini ni gia gutika no ndari nacio maika make ni makunderie
Riu hihi andu makuonaga atia? Uguo makuonaga ri wina kio. Uguo makuonaga ri wina kio. Kiu marona ta wina kio. Thĩ ya kĩroho rĩndĩ nĩ waheirwo gũkũ thĩ kũbatarĩte ũcamani na mũndũ wa gũkwarameria mĩhaka kĩanjie kwĩyumĩria. Ndanyita mũtũrĩre waku haha ndagĩka ĩno, nĩ ndakwarameria maĩka maku. Oro nawe ũratwĩra kũgera gĩthima, nĩ ndanyita mũtũrĩre waku, nĩ ndakwarameria mĩhaka yaku. Mĩhaka yaku ĩrothiĩ kũraya ĩtũme ũgĩe na megarũrĩra ma kĩmbeca, ma kĩindo, ma kĩũtũũro. In the name of Jesus. Maandĩko mariga Daudi hĩndĩ ĩrĩa aonekanire mbere ya athuri agĩrwo mũtitũ. The Bible says arĩ njamba, rude and handsome, yarĩ njamba, yarĩ thaka na atũraga mũtitũ. No ũkorwo wĩikaraga handũ ũngĩra andũ hau no wĩikaraga matingĩtĩkia ũhana Daudi aikaraga mũtitũ, no amũrora mwanake ũcio. Maandĩko maigaga yarĩ njamba thaka. Biblia yugaga rude and handsome. No kũrĩa arutwo atũraga mũtitũ. Nĩkĩ kĩu gĩ thĩinĩ wake gĩtũraga gĩkigaga gĩthithi gĩake kĩna riri gĩ thĩinĩ nginyagia rĩrĩa gũkagĩa mũndũ kwaramia mĩhaka yake. Nĩkĩo abatarire gũcamania na Samueli. Daudi acamania na Samueli amwaramerie mĩhaka. Mwanake ũcio arutwo mũtitũ atwarwo Paris. Nĩ tondũ nĩ ũrabatara mũndũ gũkuongera value nĩguo thĩ yanjie gũsupply. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa watuo thĩ na igũrũ ikanja gũkũhe kĩu watuo. Joseph onendio ngombo wa Potifaru nĩ marĩ ngombo, no njamba ĩno thĩinĩ wake ti ngombo. Ũyũ nĩ mũndũ wa gũthamaka. Ona tu endio ngombo, value yake tiyo. Nĩguo abataranirie na wĩtĩkie njamba ĩyo yarĩ na value nene. Mũtumia wa Potifaru onaga njamba ĩyo akaigua gũkua. Mũthuri ũyũ he mũndũ ũrĩ wakuona akaigua gũkua atĩ reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ ũtonagwo nĩ ũrĩa ũngĩ akaigua gũkua. O mũndũ he mũndũ ũrĩa muonaga akaigua. Aindũ ũrĩa ũcio ũngĩmũriganĩtie we nĩ ũrĩ mũndũ akuonaga akaigua gũkua. Mũtikwaranĩria haka hamwe na mathire haha ũgũkĩra ũcio ũngĩmũriganĩtie ũmũrie he mũndũ ũkuonaga akaigua ta icere ta maciringi mambĩrĩrie na gũkũ thĩ. Ũngĩona mũndũ ũtararia na mathĩna make arĩria mwena ũyũ ũngĩ mũrie he mũndũ ũkuonaga akaigua paragaca atĩ when I see you korogoco atĩ ndakuona ndihotaga gwĩtirĩrĩria njiguaga ndorwo nĩ hinya. Reverend Mũrĩithi we nĩ wandĩkĩte marũa mau rĩrĩa twandĩkaga marũa cukuru atĩ when I see you paragaca. Aya ndwandĩkĩte macio no korwo Jane ndoĩ ũhoro ũcio. Jane no gekĩra baby powder, no gaitĩrĩria baby powder te hanunge wega ahingũra ũguo na hau no kahuhĩrĩria maraci mari mara. Niĩ ndehakaga mĩho metagwo lilac. Rimara marĩ maguta ma goro ndehakaga marĩa ma papo metagwo no matiarĩ makwa espace marĩ ma mami nĩ kũiya ndaiyaga. Mwathani mami ũndekere no nĩ ngarĩ haha. Tereke ngwĩre ndũrĩ wakona mũrutwo ũcio andũ mũndũ ũkuonaga akaigua gũkua. Ngai nĩakũgeria kĩwango ũkagĩra atĩ ũrona nginya gĩthithi
gitirarorwo ringi value yaku ni oiro iguru tareke ngwire Ngai aroire omwe witu bururi wa Kenya aramuoya kiwango aratuma andu othe mamwende nginya tukigwa mikiha itu igikaikani uguo ni tani ngiriguire mundu urenda kwaria kinyume nocio uratuikaga tho yakwa personally. I can deal with you perpendicularly. Ndera ukura nginya mecii ndirari miega mama geria kuga otherwise bas muraini no wacorwo kira tuonane mundu ucio tukendithiririo niki Ngai ni amuoya kiwango ni Ngai wocenjagiria mundu kiwango andu othe makamutia Juthufu hindi iria acenjirio kiwango kuma njera guthie Paris andu othe makeinama nginya Potifaru uria wamuikitie njera. Bwana asifiwe sana. Ngai arogucenjeria kiwango andu makuona ngoro ciao ikagia na mito makanja kuhea. Bwana asifiwe sana. Ate nginya andu ni makuringagiria karikio taceraga gwitu tondu weri wi mundu wa kwendeka na kwina angi andu megaga riu uri agira ki Satan niki agira guku kwina andu makuona makona thumbura na kwina kungi wirago hi gicogo kiria ndakurie ukiurie riu ani kirutire rwara uringagirio guthi gucera niki value ya kwegicenjio nginya andu ni makwendaga mandiko marega Jesu agikura akiendagwo ni andu na akiendagwo ni Ngai o kiwango ni ndahoya Ngai agucenjerie andu macenjio ria makuonaga andu marocenjio ria makuonaga. Bwana asiwe sana. Ngai arogucenjeria nyumba yaku kiria uikaragira nona gite kiu kirocenjia nona riri ucio urocenjia nona bakuri iria uriagira irocenjia nona ngui iria wikiraga irocenjia nona marasi maria wiuagiria marocenjia ni uri marasi hindi ria Ngai akuoya kiwango acenjagia kiria giothe winakio. Ndenda gukwira uu orona wina njuiri nyumu teno yakwa ici cietagwo dengu ikanjia kunyoroka yakajia kuhana ta kihe kindu kahakitwo na tikahake kindu gaku ni kahake gacwiri gaku kahana ta kindu kahakitwo na ingi kahanaga dengu he kaundu twiragwo ni kimwana kiho ndigukwira no aigaga ati nywele yangu ni dengu ni dengu njuire ni cenjagia Ngai akigucenjeria nginya gathithi ni gaitaga kaundu keho he kindu giitikaga he miunuro yumaga mundu ucio akeroha. Can you imagine ati riu ni mweru gwitu njeruhite nginya ha no ni haria my sister mweru muno Ngai agacenjia githithi. Why? Ni undu wa standard itikira umuthi ruthanju rwa Ngai rurogucenjeria ati ngiona ruthanju ruria rwerirwo atiriri aria marathathaia kuu hekaru-ini ri thanju icio ruthanju ruu rumacenjeria muturire ruthanju rwa Ngai rurogucenjeria muturire rurogucenjeria muturire kimbeca rurogucenjeria muturire kiindo. No korwo wiraga Ngai he ngari no we kuria kiwango kiria wigitwo nduri andu aria mamukagira ngari niki maika maku ihoera kutiri uru no weri ni ubati kunengerwo kiu uretia aya guko gwaku kurio mbere ya Mwathani ndetikira umuthi kwaramerio mihaka igura kanwa gaku kuma ngoro-ini ndetikira gucenjerio mihaka reke ruthanju rwaku baba runjenjerie muturire wakwa jaramiria mihaka biashara yakwa ni ngunderu jaramiria mihaka kihiko giakwa gitiri na thayo
njarameria mihaka ya thayo biashara yakwa nĩ ngunderie njarameria mihaka njenjeria kiwango njenjeria kiwango njenjeria kirathi njenjeria ciana ciakwa kiwango in the name of Jesus. Rĩu hihi weri nĩ ũkũĩ atĩ ti itherũ Ngai nĩ areketie rũthanju rwake ũrutwo rũnyanjara-inĩ we ũkoretwo atĩ kĩrĩa gĩothe gĩakuĩkaga kĩgwa mahiga-inĩ gĩtikagĩa mĩri gĩtigakũra gĩtikagĩa na kũrika gĩthiaga o matukũ manini gĩkagwa nĩ tondũ thanju ciaku ciragũithĩtio mahiga-inĩ angĩ nĩ rũnyanjara-inĩ ũkinyangĩtwo nĩ andũ atĩ we mũtũrĩre waku nĩguo wĩgĩre kĩndũ no nginya ũkinyangwo andũ no nginya makũgere igũrũ we ũhana gĩtangari kana kĩnyamũ kĩrĩa tũikaga harĩa mũrango-inĩ kĩmati kĩrĩa andũ othe matigaga megirĩria nĩguo matonye reke ngwĩre mũndũ wothe ũtonyire nyũmba agerie igũrũ rĩa mati ĩyo we ũgakorwo wĩ mũrango-inĩ andũ matonyaga magũkinyanga kũroaga gũtuĩka ũguo Ngai arogũcenjeria kĩwango no korwo we mũtũrĩre waku agwithirio kũrĩa mĩigua-rĩ atĩ mbegũ yaku ĩgĩthiĩ gũkũra ĩgathecathecangagwo ĩkaremwo nĩ gwĩtirĩrĩria ndĩrĩ handũ ĩthiaga no ĩrĩ moca ĩkaringa thĩ no nĩ kũrĩ ingĩ ciagũire mũgũnda-inĩ ũrĩa mũnoru icio nĩ ciaciarithania maita igana ingĩ 60 ingĩ 30 no ithuĩ gũkũ rũthanju rwa Ngai harĩa rũgũtũgũithia twahoya twanjie kuona maita igana. Bwana asiwe sana. Tutigũcoka kũruta wĩra wa ngombo orona we ũratwĩrorera kũgera Gĩthima TV wĩra wa ngombo Ngai arogũcenjeria we ndũgũtuĩka megirĩria atĩ andũ othe no nginya makagera igũrũ rĩaku orona we no ũgera igũrũ rĩa andũ arĩa angĩ Juthufu arutwo thero ndarĩ hĩndĩ ĩngĩ acokire thero immediately mũtũrĩre wake ũgĩcenjia akĩheo nyũmba akĩheo ngari ĩrĩa yake ĩrĩ ya mũthamaki akĩheo mũtumia the same day nĩ tondũ he mũndũ wa mũcenjeria mũtũrĩre mũtũrĩre waku ũrocenjia value yaku ĩrocenjia ũrĩa andũ makuonaga kũrocenjia. Bwana asiwe sana. Atĩ kĩrĩa tũrĩkanĩire tikĩo wa ndarakone wanegena nĩkĩ atĩ rĩrĩa ngĩ ndamanengera ciringi atĩ tondũ mokire ithaa rĩmwe niĩ ndatinda gũkũ he njamba yatũraga mũciĩ rĩrĩa the prodigal son acokire mũciĩ ũrĩa warĩ mũciĩ nĩ anegenire tondũ nĩ gwekirwo party akiuga niĩ rĩrĩa ndũire gũkũ rĩ ndirĩ ndekĩrwo ona gũthĩnjĩrwo na arata akwa ndirĩ ndathĩnjĩrwo ithe agĩkĩmũria ũrĩ wetia ũtuire nacio haha no ndũkona bata nacio nĩ tondũ ndũkamũkĩra kĩrĩa we kĩrĩa ũtaradeserve no yoka gwathĩnjwo na kwagĩa party na nĩ arahetwo ingĩ agathiĩ orona rĩu rĩ no ciake tondũ we nĩ arĩkĩtie gũcenjia kĩwango gĩake nĩkĩo aretia kaneo no we ũrĩ o kĩwango kĩu ndũrĩ ũraneo tondũ ndũrĩ ũrakinyia mĩhaka yaku hau. Rĩu hihi we rĩ mũtũrĩre ũkũheaga kĩ wamũkagĩra kĩ we atĩ niĩ nĩhoyaga no Ngai ndakoretwo just kũrĩ niĩ ti Ngai ũtarĩ just kũrĩ we nĩ harĩa mĩhaka yaku ĩkinyĩte tondũ supply ĩho waranĩrio supply ĩgoka. Musa tu andũ aya atongoria angĩ a 30 angĩ a 50 angĩ a 10 angĩ a makiri niĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ ndĩrenda andũ matuĩke a makiri gĩthomo-inĩ gĩkĩ Ngai orogũtua wa makiri. Are you ready? Wĩ tayari gũthiĩ level wengĩ level ĩra command nginya rĩera atĩ harĩa wathiĩ
mung'eng'ano wa ngiri ukehera. Bwana siwe sana. Mung'eng'ano wa ngiri ukehera. Ngai arogucenjeria kiwango. Reke turugame. Ruthanju rwa Ngai rwĩ gũkũ atĩ thimĩra andũ acio maikaraga hekarũ-inĩ acio mokire gũthathaiya mathimĩre na rũthanju rũu matue na kĩrĩa Ngai aigire matuo na matuĩkire. Tucoke hau Revelation 11 verse 1. Ngicoka nginengerwo murangi wa guthima uhana ta ruthanju. Ngirwo atiri ukira ugathime hekaru ya Ngai. Ona kigongona nakio. Yes. Na ugere aria marathathaiya Ngai kuo. Na ugere aria othe marathathaiya Ngai kuo. Umathime, mathimire, umagerere, matue. Musa, matue. Baria moko maku mbere ya Mwathani mbere ya muredi. They tayari gutuika. A leader of thousands. I'll become the head of thousands. A head of thousands. Tuika serious no horosio. I am ready to be a leader of thousands. The head of thousands. The head of thousands. Nitegete wikaraga ngiamukagira mucara wa ngombo ndimutindike haria hariku muno na haha niho Chaura merigo yode. Chaura merigo. Chaura merigo yode. Eriam merito. Eriam merodo. Eriam tomaga. Kwina andu moririe Nazarethi nä kä kega kä ngiuma kuo no korwo kwanyu muikaraga muciĩ standard ĩrĩa mwaceteirwo itũra rĩanyu rĩtirĩ value rĩtiumaga andũ a bata Jesu aima kuo andũ moririe nĩ kä kĩega kä ngiuma kũu matingĩetĩkirie atĩ kũu no kume mũndũ wĩna kĩwango mũndũ tahana itũra rĩu no korwo angĩ kwanyu
Kuhana mukuru we ndumata ya gikuo. Kwanyu ni kuria border aufa. Ni kundu kuharũrũku muno. Ni kundu nginya gutari na value. Ni tondu wa matuika maria makoragwo kuu. Ngai no agucenjerie. Tini kikiga kikiuma Nazarethi no kuume kindu. Reke ngwire no kuume we ukire nyumba-ini ya Ngai. No kuume we urajigua. Nazarethi no kuume kindu kiega. Mundu wina kiwango. Kaisugo igotano ima kindu kiega. Netikai ucenjagia. Ati kwanyu muigitwo kiwango fulani no Ngai yoka agacomora umwe agatuma nginya ritwa ri itura rithie handu. Riu tuguthie wika ni nginya andu acianyu ni mekumenya ni ukumbuka nao. Joseph acenjerio kiwango acenjeirie nyumba yao yothe. David acenjerio kiwango atumire nyumba ya ithe ndiarihaga igoti. Ngai agucenjeria kiwango ruthanju rwake rukuhutio ni nginyagia orona andu anyu ni megutawarwo ni ruthanju ruu. Ukiri hau na mundu atwikaga atuo kiria urenda gutwika wigagirira utakio. Wenda gutwika mutongoria wa ngiri unyite ngiri imwe ukigogora-ini giki. I'll give you a chance. Ukahaha ati ni this seed ni amakiri. Come get a hold of a good sacrifice as I make you garamia mihaka yaku ya makiri. Ati weta noguo ngiri getika. Weta noguo ngiri getika. Get a hold of a good sacrifice. You want to be a leader of thousands? Come and touch the altar with the sacrifice in Jesus' name.